Kuringana na aikari a itura riri ria Kazamoyo mwena wa Mau Summit, wendia na unyui wa njohi muthemba wa Chang'aa ni wihiriirie na njira nene, haria mbeu njithi aingi marikite unyui-ini wa njohi iyo. Ni turamaka ni tondu mwanake uyu ri akuite ni kiugo njohi, na nie ndirahitha kiugo guo ni kiugo njohi tondu murima gutune na njohi ogwo arokite kunyua njohi guku na ti wa mbere na ta wiki igire thiru nyingi ni kuroragitwo nyingi ona mwanake ungi na ndari na nginya mutumia. Maugite njohi hamwe na ndawa ingi cia ndugugio ikoretwo ikiendio mathaa-ini ma muthenya, kuria ona icangĩire ũici mĩciĩ-inĩ rĩrĩa ene marĩ mĩgũnda-inĩ, gũkũ angĩ makĩohio rĩrĩa marainũka mathaa-ini ma utuku. Vitu inaibiwa kila siku na tukisema hakuna mtu anatusikilizia. Kwa hivyo leo hii mambo isikike na hata redio iwekwe, kila mtu ajue na asikie. Milima hakuna pombe, Jogoo haiko hakuna pombe. Kwani Kazamoyo alifunga dawa gani? Ni tondu hii nĩaronekete hihi tena gaciringi agĩkĩnyua agĩkenia. Ũguo tũngiuga atĩrĩrĩ tũkĩhoya nĩ tũgeretie ona kwaria na macibũ niĩ ta ndanaria na cibũ, no cibũ ng'eno ndamwĩra akauga mũiria moke manyite njohi, thimũ nĩ irutire wĩra mũno, makerwo thigari nĩ gũka ciũkĩte ona macibũ nĩ gũka mokĩte. Ũguo ithuĩ tũkagũtha ihiga tũkarigwo njohi ĩno ĩngĩgĩthira atĩa. Wametumalizia mahindi wakilete Kazamoyo, hata wanalala Kazamoyo. Oho ni marutite mahitia honge cia ugitiri mwena uyu, makiuga maabitha amwe a borithi ni makoretwo makiungania mahaki kuma kuri endia a njohi iyo. Sisi hatuna chief, wacha niseme hivyo. Hata chief mkubwa sijui alitoka wapi, si mtu ya hapa. Kwa hivyo chief tunataka tubadilishe na hata maaskari ibadilishwe. Aikari maugite ciiko cia uhaguku wa ugitiri icangĩirwo muno makiria ni undu wa unyui wa njohi uria ukoretwo ugithie na mbere itura-ini riri ria Kazamoyo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kazamoyo, gicigo bunge gia Kuresoi ya Rugongo, nie njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.